Mathaini manini mbere ya mathiko ma ciana iria ciagũthirwo nĩ ngari ya mĩraa na gũkua taũni-inĩ ya Ngurubani, aikari na atwarithia a nduthi nĩ marokete mwena wa Mũrubara na kũrĩa manjĩtie kũhanda ibandĩko cia kũgiria ngari gũthiaga thibindi ya igũrũ taũni-inĩ ĩno. Na twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana iria irakuire, iria iraringirwo nĩ ngari cia mĩraa, nĩ tondũ makoretwo magĩthiĩ na speed ya igũrũ mũno, speed ya igana nginya 120, whereas makĩmenyaga ĩrĩa town center ĩna andũ aingĩ mũno. Ũguo ndĩramehoya tu mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũmakania na kũmera nginya kuuma rũciũ mamenya wega nĩ mambia gũkinya taũni ya Ngurubani makorwo magĩthima speed ĩkorwo ĩgĩthiĩ speed ya 40 na to ngari cia mĩraa ona ngari iria ingĩ, nĩ tondũ wona kwaga ũguo na ithuĩ andũ boda boda nĩ tũkwambia kũnyita ngari icio tondũ nĩ mageretie kwĩrwo na makarema. Tarĩu twĩna kĩeba mũno nĩ ũndũ tarĩu kwĩna ciana ciĩrĩgĩte gũkũnwo nĩ ngari ya mĩraa bara Ngurubani primary, na nĩkĩo tuga kuuma ũmũthĩ ngari yothe ĩkĩbĩtũka gũkũ Wang'uru ĩrĩthiaga na 40 km/h. Matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Tembere Peter Karĩnga maugĩte atĩ ikuũ ici nĩ ciongererekete na njĩra nene na koguo gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ngari gũteng'eraga taũni-inĩ ĩno. Agĩcoka ya ikuũ cia ciana ici cierĩ, Karĩnga augĩte atĩ no nginya ngari ciĩtĩkĩre kũnyihia thibindi hĩndĩ ĩrĩa irahĩtũka taũni-inĩ ĩno, kwaga ũguo icenjie barabara kana mĩkuĩre ya mĩraa. Ithuĩ twĩna kĩeha gũthika ciana igĩrĩ, thaa ici tũrathika ciana igĩrĩ na tũrathika nĩ ũndũ wa mũndũ reckless, mũndũ tarahota kũhũthĩra mawatho ma barabara, mũndũ ũroima barabara agathiaga kũnĩra ciana kando. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, na tondũ traffic nĩ makoragwo na watho ugĩte wona signboard A40 wahĩtũkia nĩ wanyitwo. Tũrenda traffic thaa ici mũndũ wothe egũkĩria 40 tuonage ngari icio inyitĩtwo. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, barabara ĩno nĩ very busy. Aikari aya maugĩte atĩ ngari cikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino, ndeto ĩrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩria rĩngĩ. Ngari cia mĩraa nĩ ciratũteithia mũno kũraga ciana citũ barabara ĩno ya Ngurubani, yani no nginya mabĩndĩ makoraga mwana, no raundi ĩno nĩ mero raundi ĩno tũtirariganĩrwo tondũ moraga mwana kana makoraga mũndũ mũgima makegita thĩinĩ wa wiki igĩrĩ magacoka bara ĩngĩ. Rĩu tũtirariganĩrwo rĩu megwĩka mena gũteithĩka mĩraa yao magũre ndege mombũkagĩre igũrũ mateng'eragĩre igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tĩrathiĩ ya Ngurubani kana ĩrĩa ĩngĩ simple. Maroiga wona wateng'era wakinya harĩa Mũrubara ũkoyo mbica, wakinya Merika ũkoyo mbica, ũgĩkinya Nyambũ-inĩ nĩ ithuĩ tũrĩ kũrĩtwaraga borithi, ũgathitangwo ũgathondekerwo charge sheet nĩgetha ũgathiĩ igoti-inĩ. Tũtingĩtĩkĩra kũraga andũ mangĩ makue rĩngĩ. Mehĩtĩte atĩ ici nĩcio ikuũ cia mũico kũhanĩka gũkũ, makiuga atĩ wona maabitha borithi magakũnyita ngari ici nĩo marĩnyitaga na kũitwara borithi. Tika tũmakenu andũ aya nĩ kũmenyera mamenyerire matiga meka kĩũndũ makora. Koguo rĩu nĩ tũrenda na thirikari yoe ikinya, onokorwo nĩ justice, tunataka justice ya hawa watoto wawili, we need justice for both of them, nĩ tũrenda justice. Koria atĩrĩrĩ, ithenya rĩa ngari riuma mũbuko nake mũndũ agatigwo aunangĩtwo na akoragwa, nona nĩguo ũndũ ũcio ũgatũtura mũno, nakĩo mũthĩ twerutĩra twauga no nginya twĩke gĩkwaba nĩguo makiuma na kũrĩa arĩa megũka maunĩte watho na magatũkoraga na gũkũ tũkamanyita. Na ngari ĩrĩa gakinya kuga kũrĩa nĩ andũ ma bikibiki tũrĩ mĩetagĩrĩra ĩtĩkaũmaga tondũ ĩrauma mĩthenya ĩrĩ karinga mũndũ o rĩngĩ o ngari o ĩrĩa maũndũ acio tũraregana namo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.